twakorera tugicira haha ati gatagati ga kanini kega na didi no we githungu ndiraigua kanini githungu ni kimurehagira na kugo kugo Twitter dona Kiririmbi Twitter edition adu mara igate tero heka ndaitago I thank God jogona raiga atire National Assembly na Senate kiria mwina kio kingine ditimurano ne bara sia nyinywe enyewe sia no munene gukirongi na hatire mundu murateithia Wanjiku na kigithwa kaiga atire ukorokuwa no mune na gatagati ga senators na MP tikihonia kia Wanjiku kugura mutu shilingi igana ria 50 na Kevin Deuri akagwa ati bare no tia Wanjiku ni anyo baisi gire si isiriro isi sia bunge na ndona ndo agima ikiti SMS sai ge Joan Shikigwa na oh Masi ka no gire to Masi haya u mawakili mauko boko kwena mawakili maita matatu magavana ni maratora mawakili senators ni mahaite mawakili na methete mawakili na mena mawakili ku senate no matingithie ku represent pro bono marathi magetha mawakili mangi national assembly ni gwetha mawakili na mbeca icio cio the cia mawakili ikuruho ni Wanjiku million tamagana manogo market dina mani makiria ma million magana matano ile igukuru ikihuthirwo tuhu tubataire gukuru tukiuga ta Wanjiku riu hani ndiraria ta Wanjiku tumere very clearly bara nini de kubatara gutwara woro igotini ni wona nginya kuria machinani muhitanagia na mundu ni undu wa muhaka kaundu mungikorogo mwaririe mukerana tucemanie igotini riu na ithwe andu ria mathondekaga mawatho ri turikinyaga tukauga ati twahitanie nginya kaundu kanini tuthi tucemanie igoti na tithi national assembly tuthiaga igoti national assembly ha hari kaingi nituhuragwo no ritariri tutherete taira ithwe turi sawa andu ria mararehe ndeto icio ciothe mbitika ciothe Deda huko heka anyake ya kualiriria direti ino Senator Kinyo todo hiri Mwekuri ya National Senate re Nikule mwomu wale mwuro ni kuiwitha niria na National Assembly Kana nikule ga abuge ya eri na alia gimako onao Mare gide kumudhiki niria Kule kidu getago mediation Dear mediation Unadigweshi hana mudu wale mediation haa Kwego dogi uga no wale gide kumudhiki niria yoke Isi nore tomara uga haa Uduwa keri Leke guire ubare nore mara ambitu alivya doaya 1963 twathondeka kiriari twathondeka katibari kwari kindu gitagwo senate na riu ni ndeto cio ni ndiracigua ona ti uhoro ndaigwa makiuga uhoro wa munene uri ungi ithu turaria uhoro wa mbeca iri guthi maturaini no cio ni wirore turutaga no riu ri hena kaundu kangi no wa mathikiriria makauga na senate ri ifatire gukoe githira na nikio raigwa kanini mena mundu gwitwo ndi nyoro ni marare ni marare he kuga atiriri ni marare he ndeto cia kuga ati kwina mbeca nyingi kunganio ni mawakiri ni makoya reke ngwire wakiri ri mara igwa kigwetwo cirio cio kigwetwo ri aria marari kuo ri na uri ora presenter cira witu ri ni mundu gwitwo urengo urengo ni senator gucia matirari kuo maraheya na ndeto utakomete handu ri yatige kuya na ndeto ni senator irenda kweherio niguo mareka na ngienda hiti ingienda kuria kana kayo ri yugaga karanunga kagondu igacoka igakaria uguo niguo ni muthako rathako munene andu aria maturipresentaga kuria thiini wa igoti ri hena mundu ugwitwo urengo hena mundu ugwitwo kindiki hena mundu ugwitwo kangata hena ni magwetirwo wega muno makiria no ndeto ici roka kwirwa ati milioni ri reke ndige hau gutware thini wa katiba makugete ati riri mundu gwitwo kanini akwite ati tutrarora ati tondu ndege igeragira county ici utisio ndeto ati 25 guthomere in the house of parliament and any of its committee has power to summon any person to appear before it for purpose of providing evidence kwoguo kumwita ri tutiramwita tondu ati niragera ni uria katiba yugite iyo ni ati 25 na ne daigwa ne kugete riria twakoro kanini ya githungira mutishani ni no kanini mwegega mundu ina thina ni nyoro kuga kiria ri uke article 153 article 153 ri irauga atiriri na onena katiba na ntondo kina ya maratathi ri ndenda kumuteithia na online ina digital oh ina sigo ikigo kireno ehe oh isyo ndiga thoka githoma thoma githome article 153 gasore ona githoma gera ne ndathi kugothomera kiria senator na gucidia abodo ne ndenda kugothoma boigira 153 no katiba ni ndithomagwo toria kithomaga kirikaniro ndungithie kirikaniro reke ndekie ugathie kavasi karia kaugaga gacohi kanini ni kega na nda gutire gacoka kupariganirwo mbere article ya mundu enda guthoma katiba yothe ugathie wathoma 95 ka wathoma yothe ugathie fourth stage ya katiba no dei ba abodo 153 atirire kenyu abodo do di ndu mo tigira 153 ni getha tu uko na guthomere riko kanitha nyingi cio thire ni ira uko na guthomere 153 kirine ne ndukiuge ni riko
A cabinet secretary shall attend before committee of National Assembly or Senate when required by the committee and answer any question concerning a matter for which a cabinet secretary is responsible. Exactly. No, at the Senate, no, at the National Assembly. Maka uga tiriri. Ati turora gia, todu mudu ni agera gariere ini aganaku. Isho nide tu itali na uigere. Netusho kerere, nende zati kore. Netusho kia ha dere tine ya ugai wa kigena. Leure, todu kuena Sira uhadeto igotine. Governors nima hadeta Sira igotine. Muthenya wira ndaigure deputy president akiuga andu ni maume igotine. Macoke maikare methaine maririe direct ino. Tondu okire muikarari wa committee reta ko IPEC. Ire ko kiali horo wa maundu megi economy na maundu megi ugai wa mbeca. Hihi kuri na uhotekeku inyue senators mushamani na National Assembly aya na ma governor mwaririe muherie direct ino nigetha mbeca ciuke macinani deke ngwire gacwiri gutiri undu wa fata muno ta andu a nyumba imwe makiari me kindu kimwe ithui twite senate no twende tuikarethi ona niguo tungienda tondu uguo niguo ndu uri wa fata muno makiria tuthikiririe uguo deputy president araugire tuke tuikarethi no guikara gwitu thi ni turaikara tukiugaga atiriri ni wega mbeca iri irathi maturaini andu aitu ciongererwo tondu Adoya, nanilo iguwa ginya kani deriga kwenye kona kani da deriga. Trogo, nigeza ukamenyaga, divitari siya matu retine na adawa. Motu no iguwa mudu wa gekuira, uhoro wa motu. Motu wena zina neki. Todu, tugiaga gukoro, girigasha is devolved. Adoi tubako na mako heo begu kule matura ini. Magi heo begu na jireriku. Magi heo begu na besha, ukoni shongere ka matura ini, na governor itu, makoromare. Kenyono wazo magatifa. Makoromare accountable. Kumu nike trogo atiriri. Idhwe, we are willing, more than willing, to go back and a seat to ikale to shire to do sira wa kirimu niguo turaga igoti kenywa ni wago magatifa wega tuge tungienda owo deputy president rauga na turumirire tuke tushemanie twaranirie no kire tungienda ri tondu kwina CRA na ni commission ithondeketwo ni katiba na ni heanite ika advise national assembly basically tungienda tukinye handu na makaheana wega muno makiria na kuga ati basically tiongererekete ri tungikiheana gohoro wa budget una budget ingithomwo ati utaheanite division of revenue okay atiriri gacuri horero ugo ndenda komboka he madam speaker atiriri tondu thiritari ya mbere national assembly governors senators uthidikana maundu megie mbeca tariri ndaigure governor wa Tana River thatho gudana akiuga atiri twanahenio rimwe ria keri tutigwetikira kuhenio ria gatatu nduku bakuga ati mundu wa narumwe ni nyoka ona akamuko agethithi mukuru kugo ati ugo marona ta maraheni olita ringi ndio kana governors nime gugitikira gwitikia ati litarere matikuhenio doi kana mathi igotini megucokio thirikari tondu mbeca ci thirikari kogo igoti litingiuga ati nitwaheana mbeca na rithie rihinge consolidated fund ati rirute mbeca rineane 11 billion kogo hau no muhaka mamenye uguo ati mbeca ici ci thiini wa thirikari na no muhaka muguikara thi na thirikari mwitekere kana murege kiria mugwagirirwo gwika ni ati muririkane mbeca ici ciothe turarwira ri irathiä å kå rå Wanjiku nä Wanjiku wambaga kå ruta mbeca ici ti cianyu tondå må rarå ra nyingä cia mä cara ona må tira nä cia mä cara nyingä nä current expenditure warora honestly irathiä nyingä må no nä current expenditure no senate yagä rä irwo ä teithie bå rå ri governors rä mbeca ciao ciaroko revenue rä tondå waumä ra wera andå ndå na mbeca koguo må thä å yå national government ä ngä aga mbeca county nä ciahingwo senator nä atwä ra atä rä rä national assembly nä ä renda kå hingithia devolution ä hingithie counties no makariganä rwo atä rä rä twatigire mbeca cia local revenue nä getha every in fact watho ugä te in 5 years county cikorwo already cihotete kwä ikaria na ona imwe cihote gå korwo na mbeca ciao atä ona mbeca ciaga national government tondå national government no yage mbeca ici tå rauga nä å ndå wa thä na å rä a wä kuo na local revenue yaku ä rä a national government itahutagia rä ndå ngä rehe andå aku må cara no må haka weterere national government then hena thä na
kogo senate ona yore yagiriro icoke ona mwana mbeca ici cokai murie counties atiriri mbeca cianyu ciarokore venue ri ciathireko na yet kajo iria yatene ndiahoyaga national government mbeca na neari haga andu micara ne karuta wiro ri owothe acore kaundu kangikena fata muno ni tumenye uhoro wa actual tondu bururi witu kaingitu maundu maria tukoragwo tukeriria ginya haha ni maundu metagwo projected correct in terms of nitogo thie tamaundu ma turacira haha tuge county ni kuhona nituge mahayo billion 500 handu ha macio matatu no ni cigana cicokaga kuingira thine wa county icio tondu then maundu ma planning ya bururi mbeca iria tukoragwo tugi plan na cio bado tudiragana iria tura project KRA ikorogota gutanya gutanya koguo ni kaba mbeca igwa guwe no na cio cikuingira county nyingi gukira ira ira ingirite hindi wengi he point ya here no ne speaker era chi haha na ni ngoda ku emphasize ugithie bururi wa America we na state 55 federal government area ikutogoragio ni Trump nota ya Kenya ya president Uhuru wa Kenyatta kuria the kuna states state isio 55 ungituranira mbeca iria ciothe makoragwo magita revenue kana mbeca ciothe iraingira gikafu niguo majie gu budgetera gacurige cuje kya 23 hari igana kya mbeca isio ciothe kiumaga magoti maria mararogotwo ni state yetuje kya 18% kana 18% hari revenue ya mbeca ciothe cia states cia United States ituraneirwo na cio ciumaga kindu gitagwo fees fees ne kuga atia nigukorwo tungata wakurira turauga ni tohoro wa mathukuru ne devolved farasia osi na toll stations mbeca iria maroya kuma tuge ni mbeca isi licenses cia johi mbeca icio ciothe turaneire cia countaga icuje kya over 414 billion US dollars kogwo ni kuga ona county ici ikirirayaga na thirikari nene ya kuria America ona omena capability ya gwetha mbeca muno nyingi ciao na mbeca ici ciao methaga guku macinani kaingi nicio ithiaga kuriha micara kana kindu gitagwo recurrent ira irauma na kuria igoka no kiria ngoda point ira ngoda kurigia nayo ri ndereti-ini no ndigature na ni wega tu admit ona nie mwene DMP tondu ndinoka ha kuhumania na senate bururi wa Kenya we handu twitaga third world country twende kana tutiende na mabururi maingi ma third world ni makoragwo na kindu gitagwo patronage politics ni politics kana ni siasa kana uthii wa na mbere utakoragwo wikiritwo system ini maundu magetindika kaingi maundu maitu matindikagwo ni andu ni ate ndirageria kuga kanini kega fara ni gwakuo kie ni nyiri na no example ndiraheana ni akundemete hau mbere no ndikwenda gucokera no agikena igirwo fara ni mewaka handu hakurwo ni kahiga governor wake koguo siasa cia Kenya ni kiorona kwina muhumanio cio tondu eventually kasuri mbeca icirathi macinani no mundu arenda imenyeke atiriri no cio warehe kina koguo ni harĩa bũrũri witũ rĩ ũngĩthiĩ mabũrũri ta America macio ndaheana ũhoro wamo ũthiĩ bũrũri ta Ngeretha bara ya kuona matindaga kũmenya nũ waka tondũ hena system koguo nĩ twĩtĩkĩre harĩa bũrũri witũ rĩ na mũndũ akaheo na agathukio kũringana na mahinya marĩa ahetwo nĩ gatiba na wĩra ũrĩa aheo ndaigua karo wa nyina wa mbeca aiga ũhoro wa federo rĩu nake aranjĩra nake ena federo yake tombe tũmũhe hanini endie tũcoke rĩu system-inĩ ĩno